Those who have not received anything. Thank you. I want us to stand nicely. We'll get a photo. Gambi, Nina Oreilu, George, John Gidinji. Yes. So the most improved girl. And then we have the best boy, Lokio Isaac. Candidates aria me guku mwaka uyu ya muthaitha maundu maingi muno marahanika na mwathie muma guku aingi anyu meciragia ni mwisho wa maisha na tiguo kuri koguo ri mwathie high school mjikakamue na muimenye ugate 100 transition ni turaunyita mbaru muno tondu hatie mwana ona omwe okura no nyende kwaria njuge ciana ciothe itikoragwo ciina ability kana uhoti wa githomo uhanaine ni kurikorwo na ciana imwe aciari ao ona hinya wa guthie na mbere guthomithia ciana icio matikuhota ni tukiera thirikari ni undu wa ciana icio aciari ao mangiremwo ni gutwarithia ciana ciao na mbere mongere kigina kiria maragite ni makuhe ciana iria citena hinya nigetha ciana ciothe ciathie kuu muciari ndakehe gitumi gia kwaga gutwara mwana wake cukuru ati tondu gutiri mbeca kigina kiu kiongererwo ninge thirikari etuirie muciari uria utaratwara mwana cukuru ni undu wa undu umwe kana utiganite ni undu mwana ucio ahota gukorwo ena kiheo kingi kigakota gukura secondary na gikamuteithia akirikireria form 4